wa Ngai na hinya wa Ngai na nĩ tondũ nĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ mwaka-inĩ wa 2020 mwaka ũrĩa andũ magerera ruo-inĩ thĩna-inĩ na ti kuga ruo rũu mwaka wathira nĩ gũthira rwathira ti kuga mathĩna macio mwaka wathira nĩ gũthira mathira mathĩna megũthira andũ metĩkĩra kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na metĩkĩra kũgĩa ngwatanĩro njega na Ngai na metĩkĩra kumĩrania ngoro na Ngai twĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa kesha nĩgetha tũrũgie mwaka tũgĩe na mahoya tũgĩe na kĩrathimo twĩ hamwe ni Bishop John Githiri na RachaelWa Kuria katana kĩanĩrĩra mũno ndanĩrĩra no ngakuigua ta maigũ Ngai witũ RachaelWa Kuria amen Ngai agĩkũrathime mũno amen karibu sana ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũraiguĩka homa nĩ thiru tondũ rĩu nĩ ũroimũkania Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno andũ arĩa othe marĩ mwena mĩena yothe ĩrĩa tũranyitĩkana bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na mabũrũri marĩa marĩ kũraihu na gũkuhĩ Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ ndĩramenya nĩ wĩharĩrĩirie mũno na ithuĩ no twĩharĩrĩirie gũkorwo tũkĩaca mwaka wa 2021 no nĩ tondũ nĩ tũgĩthomete maũndũ maingĩ tũkaria maũndũ maingĩ kĩrĩa ithuĩ tũrenda no kĩrathimo na gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ aroiga nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ me makanitha-inĩ maitũ kũrĩa Njetha-inĩ na kũrĩa Kawangware na Naikuru no ndĩrona Pastor Dan onake no aratwarithia injiri wega Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra na nĩ megũka wega kwa hinya wa Ngai mwathani arogocwo mũno ngwendaga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe twambe tũheo rwĩmbo rũmwe twambe tũingĩre rwĩmbo-inĩ rũmwe nĩgetha tũ welcome ndungata ya Ngai Reverend Rachel nĩgetha atũguide ũrĩa tũgwĩka hau hangĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na nĩgetha atũingĩrie na ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe rwĩmbo na nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ thank you Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nande akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikane Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte Ngai maigũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia iria andũ tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte Ngai maigũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Mwaki ũkiura ta mbura
andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Isiraeli kwĩnĩ ũbarĩria matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria, na no mathaa manyinyi mũno matigarĩte, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtitindaga gĩkĩrekererio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, kĩrekagĩrio ndagĩka nini, mũndũ wa gũkua agakua, mũndũ wa kũigua akaigua, mũndũ wa gũthiĩ nakĩo agathiĩ nakĩo, na ona mũndũ wangĩginyanire hanini nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esaũ, agĩthaitha ithe akĩmũria gũtirĩ kĩngĩ watigia, Mwathani arogocwo mũno. Na gĩgĩkorwo gĩtiarĩ kĩngĩ moko-inĩ ma Isaka, no moko-inĩ ma Ngai gĩtithiraga. Ũguo na ithuĩ nĩndĩramenya nĩ ihinda rĩega, tondũ nĩtũrutanĩtie na inyuĩ handũ, na tũgatwarana na inyuĩ handũ, na nĩtũrehanĩte na inyuĩ na nginya haha tũkinyĩte nĩtuonete hinya wa Ngai, na nĩtũramenya
Mũthĩ no mũthenya wa kũrekereria kĩrathimo tu kũrĩ arĩa Ngai witũ aharĩrĩirie na kũrĩ arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra na kũrĩ arĩa matuĩte matua mega na marumu ma gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno arĩa marĩ mwena wa YouTube, arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, arĩa marĩ mwena wa Facebook. Ngai amũrathime mũno inyuothe na mwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa mũthĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ tiguo twambĩrĩria ũrutani, aca, na tiguo twambĩrĩria gũthoma. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere nĩ tondũ mũthenya wa mũthĩ andũ makometeire maũndũ manene, no ithuĩ harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie na harĩa Ngai witũ atũroretie na harĩa Ngai witũ egũtumĩrĩria, tondũ nĩ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ ndĩretĩkia kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kĩrathimo na kĩndũ gĩtagwo kaba, nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ngĩtũrorete. Mwathani arogocwo. Na kaba ĩrĩa tũkũmũhe nĩ kũmũtindĩkanga na nĩ kũmũtwaranga na nĩ mũkumagaranga nayo. Mwathani arogocwo. Na ngũkenaga nĩ Musa mahinda marĩa erirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Firaũni athiĩ amũthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai nĩgetha thuya ithengio thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Na thuya nĩ kanyamũ kanini mũno, no thuya ĩkĩgia mũthamaki nĩ ũgwati, arabu nĩ thoni. Maũndũ marĩa me thoni marekereirio thĩ, maũndũ marĩa marĩ ũgwati marekereirio thĩ, Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na arĩa marĩa Ngai, arĩa megũkorwo marĩ iburi-inĩ rĩrĩ, Ngai witũ nĩ ekũmagitĩra na nĩ tũkwaria mũgambo ũrĩa Ngai witũ ekũigua na ũrĩa Ngai witũ egũtũhotithia, na nĩgetha tũhe andũ a Ngai kaba ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha mahote gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma, kĩrĩti gĩkĩ kĩa mathĩna, ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩramenya andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra na andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ amaharĩrĩirie na nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda gwĩka nao, nĩ tondũ wa ũtungata wake na nĩ tondũ wa wĩra wake kĩumbe. Mwathani arogocwo mũno. Karibu sana mtumishi. Thank you. Na nĩ ũrahorera mũno nginya ngamaka. Ndĩna ũru. Wow, ngakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario mũno na atũgĩre ndikirĩte na ũru no kũhorera oro ũguo. Amen. Imwe mũndũ nĩ ahoreraga na makĩria moguo ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai na ngakena nĩ tondũ wa kũririkanwo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ tũtiĩrĩgaine mĩtambo-inĩ no Ngai witũ nĩ ahotanĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ Akenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Nĩ nguonaga Akenya amwe makĩnjĩra matigia ndagĩka nini na gwĩciria thaa ici korwo nĩ makũngũĩire mwaka mwerũ, nĩ mekũnjĩraga kwao matigĩtio hanini makũngũĩire mwaka mwerũ. Ndagĩka icio ciuma nyingĩ cia mathaa nĩ mahĩtũkĩte kuma rĩrĩa ngwĩragwo no Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo, nĩ agĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio na kũnenehio. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Karibu sana. Nĩ ndĩ twaingĩra live on our YouTube channel na nĩ ngatho nĩ gũtwĩrĩra kũhetũkĩra Theophilus Television na Theophilus Television twĩ live on YouTube ya Bishop John Githiri oro hamwe na yakwa RachaelWa Kuria, na oho twĩ live on Facebook account nĩgetha tũrĩanĩre ndagĩka ici ciatigara nini tũkorwo twarĩanĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Ũririkane gũcia kiugo gĩkĩ no ũririkane gwĩta mũrata. Tũrerĩkania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgwĩta arata, nĩ tũgũka tũrĩ erĩ. Tũrarĩkania tũkũina rwĩmbo ũmũthĩ wawili kwa wawili ili ulete rafiki yako. Nĩ ngenagio nĩ mũtumia ũrĩa Mũsamaria na nĩ ndĩmũgwetaga kaingĩ rĩrĩa acemanirie na Jesu Kristo akĩigua tu ciugo cia Jesu Kristo ndakirire na ũhoro ũcio ndwakirire ngoro-inĩ yake, ĩndĩ nĩ athire itũũra-inĩ kwanĩrĩra. Nĩwe wahũthĩkire, ngwĩciria akĩhũthĩkire arĩ media house ya matukũ-inĩ macio kana microphone ya matukũ-inĩ macio kana kĩng'ero iria kĩhũthĩkaga kĩmero kĩhũthĩkaga thĩinĩ wa barabara. Nĩwe wahũthĩkire athiĩ agetana kiwokai muone mũndũ ũranjĩra maũndũ makwa. Koguo nawe matukũ-inĩ maya tũrĩ ũtuĩke ũmwe wa gũkorwo atĩ
tokuri orari oshamoyo atokuri orari kiugo giki turathomire uhoro wa Johana kiria kiugo oguorio thini wa Revelation aroiga atia nakio kiugo giki arakigerekanirie naki na shama na uki akiuga kithini wake koguo ri atiriria nengereirio buku iyo agitikira kumiria ya kinyanda koguo na ithwe ereke tutige guikara na muri uyu kana shamu uyu wa kiugo kia Ngai riria waikara thiini witu no ndu mwega ni gucia kiugo kia Ngai ni kwaraniria kiugo kia Ngai ni gukinyaniria kiugo kia Ngai umenye wewe na wira waku taru 2020 ni yathira na gutiri hindi tungihota kwandu ati mwaka uyu tucoke hari uguo tuge atiriri ati ta bururi wa Kenya ni tuga atiriri tuguikara in 2020 gutiri no umenye in 2020 ni kuri wira uria urasainitwo ati ukarutwo ni Rachel kana urutwo niwe kana urutwo ni Bishop o mundu ni arasainirwo wira wake ufatani kwiyuria atiriri mothamaki ni meri masainagira mundu wira uthamaki wa shaitani no thamaki wa Ngai mutura moyo tondu ndwire uthamaki wa Ngai wira wa thamaki wa Ngai mutura moyo no rege wa shaitani the moment watu wa matua ma kuruta wira wa Ngai atukuga ni gutwika kindu kia Ngai kia bara ria kurua wira nake na kuria kunduma tondu rimwe mundu ni agaga ni nyonaga gwitu gicagi Eldoret ya Mubigo na rimwe mundu ni agaga guthie tene ni ndonaga ni twaga ringi ni kwage korwo na kindu getagwo ngwatio guteithania no ringi mundu ni angiagire guthie atume ciringi yake kana age guthie atume icembe riake ringi ni kwahoyanagwo macembe kana indo iria ingi koguo ri uguo no taguo nawe riria ndeciragia uhoro wa ati mwaka ni wathira ndireyuragia thini wakwa ngeuria ndirari kindu agio thamaki uriku hakwa ni ndireitite kamucemanio ngeuria tondu niguo gukwiraga ndungire go thamaki gutwika kindu gio thamaki wa Ngai mutura moyo no rege gutwika kindu gio thamaki wa shaitani mothamaki no merito na ndagika-ini ya muthia mothamaki macio meri nimo makehanda na aria magetikira matonye ikenero na waria makarego maandiko maratwigite thini wa Revelation ati makaharurukio kuria thina shaitani ati Ngai arikie kumatwira cira ni agetia mwaki kuma kigongona-ini kia matu-ini etie mwaki no viriti umaharurukire kuria thi koguo ri in 2020 ni yathira na ndingigaruruka wiyuri atiriri urari kindu akia uthamaki uriku tondu ni kuri na regani o tunaga thini wa bururi witu wa Kenya ni kuri na opposition leaders kana ni kuri na oppositions aria makoro marugamite leaders makarugama makauga ithu turi amwena woregani no ya makauga turi amwena wa gwitikirwo mwena uria urathamaka koguo ni uwi agikorwo ni uretikirire kuigua thini uria maandiko maraiga kuigua thamaki wa Ngai na gwika uria Ngai witu aragwathite ni uramenya ndirari kindu kia Ngai ya kuruta wira bara nakio na ni arutite bara ani kana ni arutite wira nani no gikorwo ari mwena urareganie no horo wa Ngai urathi mwena wa shaitani umenye urari kindu ya kurwa agia kuregana no thamaki wa Ngai mutura moyo koguo Ngai witu tuteithie nigetho tue matua 2021 ni oka wira ni urandikirwo wira uria urarutire in 2021 na nikio urerwo atiriri ati Ngai ndakariganirwo ni wira uria wothe twanaruta ndakariganirwo ni tukande twathomire maandiko maratwira ati ni tukahumbwo thumbi na ni tukariho irehiria muoyo wa tene na tene koguo Ngai witu tuteithie 2021 ni kirie ndihatigie ndagika nini ikinye no tondu ni gukinya ri wiriririe kwambiriria no thamaki wothiku no theru tondu uria wothe wambiriirie na no aririkana ni ndakwirire in 2020 andu ni magarara na maruga 2020 uthamaki hari urambiriirie no thamaki urambiriirie naguo niguo gukoiga koguo o mundu ni onete consequences ya 2020 na gukorwo thamaki-ini uria urari thiini waguo angikorwo thari thamaki-ini wa shaitani mundu wambiriirie na njohi irabu githe ndarakionire kirikiro kia uthamaki wa njohi uria wekaga
mundu wambiririe umaraini ni aronire mundu wambiririe thiini wa ati mwakuyu ni gwathikira Ngai na ngurumirira Ngai ni arakenire na ni muririkane na ni araina rwimbo akoiga titheru Ngai ni andirikanite na akanjika wega kogo Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni mutugina ni munene na ni agirire kugocwo na ni agirire kwambarario ringi ni urecirio karigwo tika umuthe tutarahoya twambiririo tene thiini wa mwena wa Facebook tuma live on Facebook na nijue ni tuhoirwo tuma na Pastor Mwai na ni tuma na Pastor Gitao at the Theophilus Church mwana wana awaka wagware na ni tukenete na no twahoirwo ni Bishop na twagicokia ngatho ni tondu wa ihinda riu tukwendaga tutonye thiini wa kiugo kia Ngai mutura muoyo gakihoka Ngai wakwa ni kuningira kiama ndikwagarara mwaka na maitho maya Ngai ni kuningira kiama ndikuga ati ni gukorwa ningira kiama acha ndegwa ni kuningira kiama ni tondu wa utugi wake na tha ciake aguciragia uhoro wa kiugo ki haha ni kiugo twana githoma na twana kiugo no menye muthenya umuthi tulisema kwamba ni kilele chetu cha kusema asante kwa Mungu. Sisi hatujuti kwa yale ambayo tumepitia. Hivyo tutirahata ni mara turagereire. Turari ifuku na turari kirathi ni turarutirwo. Na turaruto turathomithio thino titu. Ile tigo tuindaga rwibana tukauga turiarute ni kurutu turaruta gutukerwa atiriri thino titu turi hetukeri mundu renyitiriire ngari yake oni aramenyire haiya kindu giki ni kugwatio gwatitio kwa ihinda rinini ni kiri mwene na mwene oka no guthie guthi kogwo mwaka wa 2020 turari kirathi turi afundithia na ni kirathi kirari kiuru to ni twathomagira kirathi ni twekaga biology kirathi no ni gwakinya kindu getagwo atiriri practical na ihinda ria kinyire gwika kindu getagwo practical twathia kundu gwetagwo laboratory na niko twathia gwika practical kogwo miakiri ingi ni kuigwa turaigwa thini wa Job 42 verse 1 and verse 2 ni kuigwa turaigwa uhoro wa Israeli makihingira nyumba tukamaka riu tikuigwa turaigwa kuri gwa guthoma ibuku-ini uhoro wa Musa ni yale ambao tumepitia turatonyo thini wa tunyumba twitu koguo turamenya wa kwari uguo koguo Israeli ri ona ni maiguaga akaundu kangi ni guthoma turathoma tukaigwa atiriri ati Israeli magithinja kagondu makirume hingire nyumba guthoma turathomaga kuria thini wa Exodus na thini wa Genesis ati maki uri turathomaga uhoro wa rugendo rwa Israeli uri rwambaniririe kwanza Exodus ni iratariria akuma kiambiriria gia Israeli uri mambiririe guthama turathoma uhoro wa uria maikire kiria maikarire uri thini wa magithinja kagondu makihingira nyumba magishoka magishora thakame yo mirango-ini ati tukiigwa Israeli makihonokio ni muthiro uria wari ku ni guthoma turathomaga indi Ngai ratutonyia thini wa kirathi gitagwo turatonya thini wa biology thini wa laboratory etagwo turaika kindu gitagwo practical turaigwa ti guthoma turona kindu gigwitwo mirimu ikihetuka tuhithite tunyumba twitu twana thini ura Isaia roiga 26:24 tuhithite tunyumba twitu twana thini koguo twina wira tukumuigua tu umu ni Job oigire tondu Job oiguaga Ngai uninaga kana ti oiguaga aigua uhoro wa ni history aiguaga aigua na story Job akaigua tani kuri Ngai waninire Misiri akenina mahiu mao na ndui Job ni kuigua iguaga akigua kirira kia Perizi ahiti Amori no agikinya handu Job akiuga ati na riu tugukuigua kuria ndirakuigua kwa matutu ediriu ni ngwiyoneire koguo na ithuiri ni tuonete Jehova Ngai ni Job 42 kuma verse 1 athoma hau verse 1 and verse 2 ni wa mwiri ati ni njo ndarikia kumenya we nduri undu waku ongegiririka undu waku withugundeire kuwika koguo ri ni tuonete Ngai ni tumumenyete riu tokure turamuthomaga ati ni tuonete akinyitirira itu mwena uyo na mwena uyo Israeli makahetuka
guthoma koutu indi ni aranyitire itu mweno uru mweno oyo mwena worio aranyita uru mweno wa motho mundu uria muthiku aratwikaniria gatagati na gutiri uru uramukorire ritwa ria Ngai rirogocwo tene na tene na tuturire Ngai na twitigire Ngai uyu ni to ni Ngai mwega na ni Ngai mutheru na Ngai mutugi na ningi ona 2021 niguo ngwira tuire tutuma na tuo muthe ndatwira 2021 gutiri mundu uyi uria gugukorwo gutari acheru twakinya handu gutiri andu mari wakwa ri uhoro wa mwaka uri oroka ni tondu tutiuria guguthie tutiuria gukuhana no riri twashoka thini wa Deuteronomy 29:29 ri aruiga hitho ciothe ni cia Ngai indi maria guritie ni maito na ciana cito koguo ri mundu uria muthingu ati ndakimuhitha ndundu na githiti wariga thini wa Isaia 44 akoiga ati we Ngai mutura muoyo we mwihoke kuna Ngai mutheru ati ni imaga thutho itoria ndungata ciake koguo ri ndenda gwitikia ora tukumwira ni kuma thutho horo ucio na wikire hinya ni toru ni Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai mutugi na Ngai munene na Ngai wagire kugocwo. Amen. Amen. Ngai witu akurathime muno na gwike wega. Amen. Na ni wega ni tondu wa ihinda riri na tondu rona mathaa maitu no mathiangu na tutigukenda gucererwo ni kwaria kirathimo iguru ria mwaka mweru ni ngwenda gututonyie kiugo-ini kiugo atwira uhoro wakio nigetha tuthie na mbere na nigetha andu aya tondu ni metereire maigue mugambo wa Ngai maigue kiugo kia Ngai na nigetha tuhote kumenya na gukurana uria Ngai witu arenda na uria Ngai witu atubangeire mahinda-ini maya mwathani arogocwo muno. Ni njui no tukugia na ihoya tugiuka kurikiriria na kana uria Ngai roho wa Ngai egututeithia na ndiretikia maundu mothe ni mekugacira ni tondu wa Ngai na kiria Ngai ahariririe ni tondu waku gitikuoywo ni mugeni niwe ugukioya na gitikuoywo ni mundu ungi niwe ukuoya kirathimo kiria Ngai ahariririe by the way we ukiragiriria na we wetagirira hari uria Ngai akuhariririe na Ngai akurathime muno muno na gwike wega. Ndono nguritie thini wa Ezekiel ndeke turore thini wa Ezekiel chapter 17 and from verse 1 Ezekiel 17 twambirie muhari wa mbere thome riu ninge ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri muru wa mundu gwatania ndai na waririe andu a nyumba ya Isiraeli na ngerekano mwathani arogocwo muno reke njokere ringi ninge ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri muru wa mundu gwatania ndai na waririe andu a nyumba ya Isiraeli na ngerekano. Amen. Jehova Ngai twagutia ni amu kiugo giki ni giaku kiri hinya na kiri uhoti niguo Ngai ndagutia Ngai wikarire gitini kia uthamaki ndahoya turekere mehia na mwagano maitu niguo baba ndahoya gwitikirika gitini kia uthamaki niguo Jesu tukiruta kana tugitungata utungata wa hoini wa umothe twahoya gwitikirika niguo thini wa ritwa ria Jesu Kristo thengio ni tondu wa kiugo giki no tukorwo tubangite gugitaura na meciria maitu na muonere witu no ukorwo tiguo mubango wako twathametie tunua twitu toria Daudi aroiga thini wa Psalms chapter 81 verse 10 niguo thamie twathametie kanua gaitu nigetha ukaihurirerie ihurirerie tunua twitu ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru twahoya uge no guorio no tauku kuma gitini kia uthamaki ke kiugo giki tugitaure roho mutheru ari we thini witu na wale matuthikiririe twahoya gwitikirika nje ya bururi wa Kenya twahoya gwitikirika thini wa bururi wa Kenya twahoya gwitikirika thini wa Theophilus Television na twahoya gwitikirika thini wa YouTube na thini wa Facebook we mwihokeku Ngai twahoya gwitikirika ni riera riri ndagutiana ni ndakugosha ni tondu wotugi waku na ni thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, turathoma thini wa Ezekiel 17 na tukarora kuma muhari wa mbere na turarora horo wa ndumiriri yakinyireire mundu gwitwo Ezekiel niwe wetagwo muru wa mundu na ndumiriri ino ikimukinyirira na kirwo aririe nyumba ya Isiraeli na uria tui muthenya wa umuthi
we Jehova Ngai ti nyumba ya Isiraeli araria nayo amu Aisiraeli matitoire no ithu turi okuo ni tondu turi oro kihumo-ini oro kiu turi oro ciaro-ini ororu nikio wi muoyo na nikio nani ndi muoyo ni amu ni we Ngai arenda ukinyirwo ni ndumiriri ino muthenya wa umuthi akimirekia kuhetukira kiugo giake githeru kuhetukira tunwa-ini twitu Ngai akenda ukinyirwo ni ndumiriri yake nigetha wigue uria Ngai endaga kwira nyumba ya Isiraeli kuhetukira Ezekieli endaga kumera ati reke tuthome thiini wa verse 3 nigetha tuigure mendaga kwirwo. Amen. Umere atiri Mwathani Jehova oigite u kwihingo nderi imwe nene yakinyire Lebanon ina mathagu manene magucukite muno na igitua kamuti ka muthia-ini wa mutarakwa. Wow. Mwathani arogocwo. Amen. Tuthome kamana ndiga kana tuthome turobe turore kauga gatatu ati no igwa ni Jehova Ngai na ndikana ungekira silent nigethe tige ku vibrate. Okay, thank you Thinabere. Haya kiugo kia Ngai gikoiga atiriri akero ndumiriri ya Jehova yakinyirira mundu gwitwo Ezekieli. Mwathani akimwira ati ni kuri hindi imwe no muthega dina Bible ati ni kuri hindi imwe ni kindu gigwitwo nderi etagwo na githungu gwiciria pastor Moya ni igole igole ri kana nderi ino ri ati kuri rimwe nderi ino imwe nene yuimire no igwa ati ninde kwihingo nderi imwe nene yakinyire kundu bururi ugwitwo Lebanon wakirika nigetha bururi ugwitwo Lebanon yetanagio no tugebie kurora nyingi uhoro cio nituguthie muno reke tutie kugerera njira iyo ati yakinyire Lebanon ina mathagu manene magucukite koguo ni nderi nene yombukire gikinya bururi wa Lebanon ina mathagu manene macunjurukite no huthire kiugo kiu na mandiko makaiga atiriri na makaiyurwo ni njoya cia rangi wa mithemba yani wigwa rangi wa mithemba ringi ni kwari rangi wa white ni kwari brown ni kwari purple ni kwari rangi wa mithemba koguo ni kindu kionekaga ki haraya bisho niguo tondu kindu kina marangi maingi ta mukunga burari nikiyo kuonekana na ihenya muno koguo ndiciragia uhoro wa nderi ino igithii uguo wakati ilikuwa inapaa yonekaga kila maitho gutire mundu utonaga tondu kiari giteri kinene ndikikana ni gwitagwo na gikuyu nderi nene no ina mathagu macunjurukite koguo ndiciragia mari maraihu nderi nderi ya kawaida na yari na marangi muthia-ini no igwe yari na marangi ma mithemba njoya cia rangi wa mithemba nayo igikiumbuka igituika muti ka muthia-ini wa mutarakwa no igwe ni umbukire uri ukiuga atiriri igithii gikinya kilele ni venye unaweza sema kwamba ati alipanda mlima kafika kilele cha mlima huo na yo nderino tondu yari inene na yari na mathagu kindu gigwitwo mathagu na mena rangi nona cietagwo feathers cia rangi wa mithemba taru nikiorona atire warora hare taru tukirora hare screen-ini uratugwo ni rangi ucio wa purple na nirona ka white nirona kwina rangi ucio macio ni marangi matatu to hena red ya green na rangi waku still na ndere na rangi okay sawa hena rangi wa wothio tondu wewe na rangi muiru aya wakwa ni black haya igi kuni onago ikiumbuka ginya kamuti-ini karia kaharia muthia igitua kamuti karia gacacana no igwe yakinyire muti-ini wetagwo mutarakwa wa imagine bishop mutarakwa uri wi muraihu niguo no yatuire karia ka muthia niguo yarikia gwatu tuthithini wa verse 4 nigethoki na hatu tugithoma thiini wa verse 4 ri mutarakwa ino ni wona yari thiini wako
wa Lebanon na ndu githi matikeinaga rungu rwa mitarakwa ya Lebanon taririkana atiriri haha kamera-ini gakwambiriria ni ndai iragwatanio ndai ni kuga atiriri ni kuri na undu muhithe ni kuri na undu muhithe gwata ndai ndagwata ndirikana gore twagwatithanagia ndai no ciariho na andu twagweta ndai ni manyita riu ri andu ni metereire magwatio ndai ya mwaka uria uroka no undu uyu ri ni undu muhithe no naguo undu uyu ri nduhithitwo andu aria Ngai athurite na akamura uhithitwo uhoro wa Ngai ukoragwo uhithitwo imenyi na njohiga ukaguuririe tukengena aria matari kiene uguo tukiingira mwaka uria wa 2021 ri ni twiri andu agwata ndai ndagwata mundu tegwikara kiugo-ini kia Ngai ni undu muhithe na gwata ndai ndagwata kwihoka Ngai ndukura no tuthondeke ndai uria tukwenda gucithondeka ni undu muhithe niguo Ezekiel arenda gutwariria uhoro waguo tareke tuigue uhoro wa riri wa kamura-ini gakana mandiko makoiga atiriri igigitua kahonge ka muthia-ini gatuhonge twithi turia turi o iguru gacumbiri-ini kaguo igigitwara bururi wonjorithagio indo igikaiga itura-ini ria onjorithia koguo yarikia gutua no igwe yatuire karia gacacana niguo kati ihugo umekoma nikarekara nikamuthundura no tuge nikamuthundura no hari iguru na yagatua igikaruta bururi wa Lebanon no igo igigatwara mandiko moigati ati githie nako igatwara bururi uria andu monjorithagia bururi wa biashara ni twara tungiuga atiriri igikaruta igikatwara bururi-ini wa China no China ni kwikaine ni biashara kila kindu gikoragwo kirikuo ni bururi wa biashara koguo igigatwara bururi-ini uria wonjorithanagio andu mari busy na wonjoria ni business yako na mbere igikaiga itura-ini ria onjorithia uguo yakaigire o itura-ini riria rina hinya ria biashara na no iguire kamuti gaka haria koimire Lebanon na no iguire ni kamuti kari gakuitwo ni mutarakwa no haria tukiambiriria Ezekiel atiriririe atia gwata ndai na ni andu Isiraeli ragwatia nda ni tukumenya ni atia Ngai atuhithiire undu-ini uria turi thiini wa 2021 mwathani arogocwo muno yes kamera-ini ga gatano njugire nguthomere na nguthomera kahora kana tiguo ona ningi ikioya mbeu ya bururi ucio ikimihanda tiri-ini munoru hugururu-ini cia mai maingi ona igikimihanda imere ota iri muti wa muthemba uria ukoragwo hugururu-ini cia rui yathire ya kinya ona ningi ikioya mbeu ya bururi ucio ikimihanda tiri-ini munoru muno no igo ni nderi ino yarutaga wira munene muno niguo yakinya bururi-ini uyu ri ni yathire kioya mbeu no iguru ni bururi-ini ucio wonjorithanagio igikora mbeu yakora mbeu ri yakorire mbeu onjoria ri wira wao mari busy bururi-ini ucio gutiri wira ungimeciragia gutiri wonaga mbeu na ndiraria umenye iraria uhoro wa mbeu imwe tondu riri bishop igatiri ikioya mbeu ya bururi ucio koro ni nyingi kiuga ati ikioya mbeu cia bururi ucio no ni mbeu ya bururi ucio kogo onjoria ya mari busy magituikania muno na mwena uria ungi gutiri mari uria tokoretwo turi busy niguo Ngai arageragia kwaria gutiri mundu raiguaga 2020 niguo andu marakorirwo maruga higa ni kuri Ngai anga ni kuri ona marugire anga ni kuri Ngai so bewino hithiri yari bururi-ini wa onjoria na Ngai yari na gitumi kire giatumite nderi ino ikiuma Lebanon igiturikanie githii ikihaisha mutu-ini wa mitarakwa ya Lebanon igikuruka uguo igiuka nginya bururi uyu wonjorithagio na andu mationaga kana ni kwari mbeu na mbeu ino yarikia kuoyo ri igithii ikimihanda tiri-ini munoru koguo nderi ino yari njugi
tondu ni akirire onjorithia na ni gwitikania na ni ng'ombe kana mahiu timo marutaga wira wa biashara niguo biashara ikagwo ni andu niguo ihuragwo ni andu koguo ahoria biashara onjorithia yari gutiri wariri wonaga kindu gigwitwo mberi ino na mbeu ino koguo Ngai akihuthira kindu nyama ugwitwo nyama mundekere nirio gwira nie ni gwitikirio nie ni ngucia mumemereki wa mbere TV ni gukorwa kimira hi riu ni gwitikirio ugo ndire na thina niguo ona ndukuri mundu gukuria na guku ndwiheo memo advantage ira twina yo ni na ndwirugamio wira ugo no wirugamirie ui Ngai noguo niguo twahoyaga Ngai toro tuiguira amen haya maundu mothe Ngai amukire ugoci na gitio koguo turaririria uhoro wa mbeu ino niguo yari ofururini uyu no ndionago gutire mundu wa mionaga na ni ya handu ya gwatiri-ini munoru kugururu-ini cia mai maingi nyamu ino ri mandiko maria ikimihanda ni nderi ya mihanda na nigetha nderi yoe mbeu ino ri tareke tuhuthire njira ingi nderi ino yoire mbeu ino atia nigethithie mihande tiri-ini munoru obvious nderi ino ri tugicoka mwena-ini riu ndikiuka na tugicoka mwena wa ni science which ni science yathire gikanya mbeu ino niguo igicoka igithie hari yathire giteithie ri yiteithirie handu hari hanoru igitiga mbeu iyo hau tiri-ini ucio munoru koguo yatiga tiri-ini ucio munoru ri mandiko magaiga ati kwari huguru-ini kwa mai cia mai maingi niko gutuguthomete ithano huguru-ini cia mai maingi ona igikimihanda imere ota iri muti wa muthemba uria ukoragwo huguru-ini cia rui ota uri muti wa muthemba tiguo no ni ta uri muti kuringithania ta uri muti wa muthemba uria ukoragwo ukurite huguru-ini cia rui niguo ngwiciragia tugithio na mbere na kiugo giki bisho niguo ngwiciragia uhoro wa andu me busy withana na motonga mwini mwana tuinia tuga meango kaya kumo ona koanga nyia meango okira thimo giaku ni kiuwe andu me busy mema wira-ini andikwo no guthi marathi magikinyangaga mbeu ino magatonya mawira-ini na makoima ojo nawa ahori onjorithia yari anyeni menyeni-ini me busy ama avocado thoko-ini me thoko-ini onjorithia guo no gutuma maratuma guo tukona muthenya aria marareherwo maronjorithia mai-ini na meri no kurehe mararehe na thamaki na kuria kungi no gutiri urarumbuia uhoro wa kindu gigwitwo mbeu na mbeu ino already no igwa ya riria nderi ino yamionire mbeu ino yathire ikimihanda kundu gugwitwo tiri-ini munoru kuria huguru-ini cia mai koguo igakorwo atiriri mbeu ino ri ndingiuma tondu ya handu rutere-ini hakuhi na mai koguo irona mai utuku na muthenya na nderi ino ri no tumiringithanie neria yahuthirirwo riria kwageire ng'aragu thiini wa ibuku-ini ria thamaki hindi ya Elijah tondu andu me busy muno ri mbeu ya Ngai ndirona andu akumirumbuia na ndirona andu akumitungatira hindi iyo mundu gwitwo ndungata ya Ngai Elijah yari yatwaragirwo gya kuria ni igogo ri kana ni nderi ino ri kwari ona andu bururi-ini ucio na kwari ona thinjiri Ngai bururi-ini ucio no Ngai akiaga kumehokera mugate tondu matingiakinyirie nake Elijah ekuria weru-ini ri atwarirwo gya kuria ni igogo ri hari undu umwe atekire na undu ucio ni ungenagia muno ndarorire mukanye uria ukuwite mugate we anengerwo mugate ni kuria kiri atia arire na ndairirio ngoro ni mukanye uyu wakuwite mugate uyu na nyama eno ngeta kuga atiriri nderi ino ri ikuwite mbegu no andu matirataũkwo atiriri ino ni ndai iragwatanio Isiraeli ati uthamaki ni umite ngoro-ini cia andu a Ngai unene wa Ngai witu ni utiganiirio
na nyamu ici ni ciaritio uhoro wacio muno ona ni ukumenya handu Jeremia aritio uhoro wa thungururu na cucu wa njoka na muroru na ndirahugi ati ni imenyaga mahinda macio ma guthama no andu a Ngai matirumbuyagia matuiro ma cira wa Jehova taru andu matengeranitie na mburi guku kia maiko ni thiru andu matengeranitie na njohi andu matengeranitie na maundu maingi makirugia miaka nigetha mamirugie iguru no mbegu ni yoirwo na ni thengi no rio kuite mbegu tutiramutaukwo na kiria gikuite mbegu ni ngano to tutingigikinyira tondu ni nderi no ngegeria kumikinyira rira ini riu ngimikinyira atia ndungimikinyira uguo ni ihinda ria andu a Ngai magie na ugi na magie na utauku wa kumenya kiugo kia Ngai riu ni kihithe na aria megukinyia ndomereri ya Ngai na aria mekwamukira mugate wa muoyo ni ahithe na kuria kiugo giki gikuhandwo gitingiuma tondu gikuhandwo kundu hugururu-ini gikuhandwo kundu hakuhi na mai na kiugo giki ni gikumera na ndari icio ririkana wega ciari cigana ciari igiri na tuigua horo wewe tareke tuigua horo wewe gi ketuthi na mbere verse 6 ni verse 6 kana verse 7 tushokere tu verse 6 tushokere verse 6 nayo ikimera igituika muthabibu muhabu muno wa muthemba mukuhi ni amera mbegu iyo na cio honge ciaguo ikihugura hario nayo miri yaguo igitonya nathi ikirigia na muhuro wayo naguo ugituika muthabibu mugima na ukiruta honge na ugithundura tu tuhwanga twi mathangu no igwa ni amera mbegu ino ni amera no andu matiramiona andu me busy biashara-ini yamera ri igituika muthabibu muhabu muno na njira ingi ni mutabite muno watuika muthabibu utabite muno ri kwanza mukuhi githitio ri tuono rithagiria uguo uthiiti uguo ugituika ni mukuhi na cio honge ciaguo ikihugura hario no igwa ati ciugurire hario nayo miri yayo igitonya nathi ikirigia na muhuro wayo no igwa honge ciayo ri ikirwa ati igicokia hario ri honge ici ri ithi gitina tikio giki ki haha bisho gitina ki haha ri ici ni honge honge ici ri ithi tifati gukorwo ciethie uguo ciethie ri toni ciegire mundu wina fatari cigicokia hario uguo kugu ciocokire gitina-ini kia muthabibu uyu mugima koguo no iguru giacoke koguo matunda maina manako hari tondu ni kwagire mundu uraromboia mbegu ino ni kurire gutiri mundu ina shughuli nayo koguo ikiroria honge ciayo na kurio na yaroria na kunaguo mandiko makaiga ati naguo tiri nayo naguo miri yayo ikirora nathi ikirigia na muhuro wayo naguo gigituika muthabibu mugima ukiruta honge no githundura tuhwanga twi mathangu na hari ndungi kwenda gukuririkania ino ni ndumiriri kuma kanwa-ini ka Ngai ikerekera hari Ezekieli na gutiri ndumiriri ya Ngai ikoragwo ihuthu ikoragwo inditu na gutiri ndumiriri ya Ngai yukaga itagerete thiini wa ngerekano undu iragerekanio nayo so uguo ri data gukwatiriri nyamwe muthabibu ina githe ndwa kimera na ni wahamba muno na ni wa muthemba mukuhi uguo ni kindu kiaga gutiri mundu tangikinye kindu gikuhi ri ni kuga na mwana anakinye miaka 12 ri ni agukinyira muthabibu uriku na no ahote gutua thabibu hau na agitue ni kirerwo ni thabibu nguhi nacio ugikuhihio ni gukuhihio waku na wakuhihio nigetha gutikatuike mundu hari mundu tanakinyira mundu tarakinyira mbegu ino koguo gutiri mundu wina gitumi bishop tumeri atiriri gutiri mundu wina gitumi kuga ati ndirakinyira kiugo giki gutiri na nikio raigwa kiugo giki kiari ku gitambe uguo tondu kiingira ihuguo ri andu aria akuhi mageka ati taru pastor Moihana pastor Gitauni akuhi na ni akuhi turi ara ihukumakira riu ri kiugo giki magigikinyira ati kiingira iha matigihota gwikinyira koguo no nginya kiri ku gitambe uguo na kire kiratuma no itunda ria na tambithio muta rithia ririterega kwa neighbor na nirithiaga muno nikionaga kahurura gathia gatuago nginya ne neighbor ko kaneiba gatigirikaga gatigiririkaga riria gitina kiagu gikamunyo niguo neiba kamenya ndari na kindu gigwitwo kahurura niguo koguo kiugo giki ri
kire kiratuma uigwe muthabibu uyu wa mera ni wakuhihire ugicoka ugitamba nigetha aria mari nja wa bururi wa Kenya uranjirie Grace Roham ndari bururi wa Australia ndiragira Australia wow uko doge ni gwendo ngatoro maburi ni macio nigetha ritwa rikaingira mutu Australia Ngai witũ gĩtũteithie no kiuga Australia ri ukahingira nigetha ndona kuria manyite na matikae gukuhuthia Australia wow the right pronunciation kogware meja wa bururi wa Kenya kiugo giki gitingia no nginya kingia huthirio niguo nginya tohoro wa ati muthabibu uyu ndwaraihire ugikuhiha niguo kiugo giki no nginya kingia huthire na gitingia huthire na njira ingi Jesu Kristo atoka niguo muhuro wa riwa amen akwi mutharaba iguru ndigitha we kiugo giki ukihotage tondu ni andu ingi ni mabururi maingi matari na access ya kiugo giki niguo atungicemania na Bible niguo ogiri orago ningi moragitwo tondu wa kiugo giki koguo we Mukenya we uraigure turari we bururi ni uria wothe uri ati Ngai ni ahuthirite njira iria ciothe angihota kuhuthira Ngai muthabibu ni aukuhihitie akaukuhihia na ni utambite na ni ugukinyire nginya nyumba na ni kiuro na thini wa Old Testament marutaga magongona maritwa Isiraeli gwaturaga guthinja gukigongona guitagwo thakame no ukihuthirio nigetha kiugo giki ukiyoere na ni kiuro igwo kiugo giki ni kerutire honge ciakio nigetha giguteithiririe gugukunika nigetha we wakiria nakio gititoro gitirugamagia githia kihana kahurura githia githiite orogu nigetha kirio ningi koguo nduri nondu wa kuga ati kiugo giki ndiragitaukwo niguo kiugo giki ndirakimenya na kiahuthirio through roho mutheru wa Ngai ati no ugithome uguo wage gutaukwo no kwetukira Holy Spirit kana roho mutheru wa Jehova Ngai mutura muoyo aharuruko gatauko ni kiugo kia Ngai koguo utiro ndukoiga ndagika ya mwisho koguo kiugo kiho nikio iburi to nikio raigua ni mukirarigio na muthemba wa muthabibu ati mundu wothe no atonyeho no ihithe koguo nigikunikaga na thabibu ici ni ciaraga ni rutaga ndunda koguo kiugo gikiri sio ukame ati ule ukiwa ni nyika tupu ta friend yaku ni nyika tupu ni nyika tupu ngome uko ni ngome tupu na kale kaguthi kuhunjia la mutumiria kirega kiugo ni nyika tupu Ngai tunamuyoka Ngai tutaithie koguo kiugo giki nduri nondu waku ati kiugo giki ni ukame asha nikirigo niki na kikiruta gikarigithani na muthabibu gigetu kwanza kirero ati gikitwika muthabibu mugima koguo ni uciaraga uyu mbegu ino ni ciaraga no iciaraga tiri-ini munoru tondu ino ni mbeu noru ifataraga igwe tiri-ini munoru nigetha iciare koguo in 2020 prosperity kindu gigwitwo growth spiritually financially physically mentally growth ikuonekana kuri uri gwitikira kuya kiugo giki ugu kihana kiri kinoru kigwe muhari mundu winonoru na mundu winonoru ti mundu mutungu kana mundu muceke mundu winonoru ni mundu winothiku nothe mundu witikirite gwathikagira uge wa Ngai kiugo iki haria gikugwira Ngai arora kona kiugo uyu ni amenyeire kiugo giakwa niguo ukagia na ukurio na to ukurio tu wa kiroho verse 7 nikaiga tena to ndirarora ndagika citu muthabibu uyu mugimari ndona ni waruta honge no githundura tuhwanga twi mathangu tuhwanga ri ni maciaro muthabibu wina tumaciaro tungi wambiriria kugia natu ni tondu muthabibu uyu ni mugima mathangu ni kuri uria maringithanitio namo urutani-ini wa uhoro wa Ngai mwathani arogocwo muno uguo ri ni tukuruta hwanga nyingi na nitukuruta mathangu maingi na nitukuruta thuna nyingi na haria muthabibu uyu wageneria ri ni ati wakinya refu iyo ri wagimara ri uracokia mathangu maguo na thi uracokia hinya waguo na thi uguo kahana tari nditi ingi urambiriria ya guciara ndona atiriri muthabibu uyu andu ni mauregete
na nĩ maũkararĩtie mũno na nĩ moimĩte njĩra-inĩ cia Ngai mũno no matirataũkwo nĩ mahinda na mathaa me mbica-inĩ ũthundũri-inĩ wa iganda ũthundũri-inĩ wa ndawa cia COVID ũthundũri-inĩ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũka ĩgũtũkinyia ha nĩ ũramenya andũ nĩ maramakio mũno nĩ maũndũ macio Ngai witũ nĩ atũteithie ari na ithe witũ mĩhang'o ĩno twĩnayo twĩke atĩa tũtige na tũnine tũmenyerere nĩ ihinda rĩa Ngai ahũthĩre nderi ĩno na nĩ nda ĩragwatithanio Isiraeli na nderi nĩ nyamũ nĩ nyoni na nĩ kĩndũ kĩrakuo na njĩra ya ũritũ mũno gĩkĩhũthĩka we wĩ muoyo ona nabii Isaia ndaririe ũhoro akiuga atĩ tũrĩũmbũkaga na acio metĩkĩtie Jehova marĩũmbũkaga na mathagu ta nderi na matinoge haya kamũra-inĩ ga 7 ĩkoiga atĩrĩrĩ ona ningĩ harĩ nderi ĩngĩ nene rĩu nĩ hoimĩra nderi ĩngĩ nĩ hoimĩra ĩngĩ ya kerĩ take tũigua nayo ya kerĩ ĩrenda gũtwĩra atĩa ona ningĩ nĩ harĩ nderi ĩngĩ nene ĩna mathagu manene na njoya nyingĩ na atĩrĩrĩ mũthabibũ ũcio ũrĩ o hau wahandirwo ũkĩhacamĩria guo ĩũrorie harĩo harĩo na ũkĩruta honge ũgĩciroria harĩo nĩguo ĩũnyuithagie maĩ no igo nĩ nderi nderi ĩno ĩngĩ nayo ya kerĩ ĩna mathagu manene na njoya nyingĩ na atĩrĩ mũthabibũ ũcio ũrĩ o hau wahandirwo nĩ nderi ĩrĩa ya mbere yarutirwo wĩra mũnene mũno ĩrĩ o hau wahandirwo maandĩko makaiga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩ o hau wahandirwo rĩ ũkĩhacamĩria mĩri yaguo ĩũrorie harĩo ũkĩruta honge ũgĩciroria harĩo nĩguo ĩũnyuithagie maĩ ũguo nĩ kũiyĩra mũmera nĩ kũiyĩra ũraiyĩra nĩ counterfeit nĩ gũka yoka nĩgetha nĩ kwĩgiritania ĩregiritania nĩ ũrĩa ũronire kũimĩra andũ nĩ marĩimĩra magoka makoya kiugo gĩkĩ Bible ĩno ĩkaigĩrwo pulpit-inĩ no ti andũ marũmagĩrĩra ĩkaigĩrwo hau koguo rĩ nĩ makanitha ũgathiĩ ũkona hena structure ya kanitha mwake mwona wĩna mũtharaba hakoimĩra no ndĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ nderi ĩno ya kerĩ yoimĩra nĩ kũnyuĩra anyua ĩrũgamĩte ithenya-inĩ reke tũmere atĩrĩrĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ahoi mĩhianano arĩa maranyua mĩri-inĩ ya Jesu Kristo makĩgeria gũtaha meciria ma andũ arĩa Ngai na maranyua kũhetũkĩra mĩri ya Jesu Kristo kũhetũkĩra andũ a Ngai na nĩgetha o marĩe na mahũne nĩo andũ a Ngai aya makaga gũkũrana nĩo Ezekieli ũyũ na Isaia moigĩte mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai ũguo nderi ĩno ya kerĩ nĩ yehanania na nĩ yetua na nĩ yoka hakuhĩ nawe na ndũngĩmĩkũrana tondũ nderi ici nĩ ihana mũthabibũ ũrĩa nderi ĩno yahanda nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩarũgamio maririkane nderi ĩno ya kerĩ ndĩnambata irĩma ndĩrĩ ũndũ ĩnogĩire Jesu Kristo ambatire irĩma akigirira akigwa maita matatu na mũtharaba nderi ĩno ya kerĩ ndĩnambata kĩrĩma nderi ĩno ya kerĩ ndĩnambata mũtarakwa ndĩrĩ handũ yanogera Jesu Kristo we wiki wambirwo mũtharaba igũrũ githĩtiguo nderi ĩno ndĩrĩ handũ yanogera no nĩ yoka ye ikarania bishop rĩngĩ ũkanjikaranie nawe ũguo ndĩgiritanie nawe hau nĩ ũrĩa wĩigua nĩ ũnyue kĩrĩa gĩ thĩinĩ wako kana nyue kĩrĩa gĩ thĩinĩ wako ũguo ngakũnyua kahora no ndũramenya o kahora no ndũramenya nĩguo ũguo nderi ĩno samwe nĩ gũtwĩrĩra acio nĩ maranegena mũno nderi ĩno rĩ nderi ĩno nĩ gwĩtuĩretua nĩ kwĩhanania rehanania na mũthabibũ ũrĩa wa ma mbegũ ĩno yoka yahandwo rĩ ĩrahandwo thĩinĩ wa andũ a Ngai moya atĩrĩrĩ nderi ĩno nĩyo nderi original no nderi ĩrĩa ĩrutire wĩra mbeũ ĩrĩa no igũrũ ĩno ndĩnahanda mbeũ nĩguo ndĩrĩ kĩndũ yahanda no gũka ihananĩtie tu ũguo ĩikara nĩguo na ndĩrĩ ndĩnetha tĩri mũnoru ũrĩa Jesũ okire gũtwetha gũkũ thĩ ndĩnetha yo yathio harĩa tu yegiritania koguo nĩ mithabibũ ĩrĩ
utangihiwa kumikurana Niguo. ndungihota kumidifferentiate ino ingikuririkana ni mundu wina roho ni hari Jesu Kristo eririe arutwo ake rie mokire arutwo ake magithitwo ni Jesu Kristo makirwo aya muthuri uria nyendete muno agenagio murata waku atura marehire mundu na ndamati andu ayo na matirahota kuruta nginya daimon. Yes, Jesu akiuga maundu ma matingiotekeka ni mundu na arutwo ri hari ndo mundu ucio matamenyaga arutwo matiari marute daimono ona matiari mahonanie tunyitanire haha Jesu atambatite tondu matiari mateithio ni Jesu no mari mathomithio na marutwo ni Jesu ti kurutwo mari mathomithio ni Jesu Kristo na marutwo ni Jesu no matiari mateithio ni Jesu uteithio wao wari thiini wa roho-ini mutheru nigetha mahota gukoma daimono iriku mahota gukoma daimono icio no riu kirindi gitiataukagwo na nikio giathia gutwarira Jesu riboti gikamwira arutwo akutara mareheire andu ha mararemwo ni kuruta daimono ibure kabisa ni njuko iria ikoretwo kuo kanitha ni njuko iria ikoretwo kuo na andu a Ngai na gatagati-ini ka wira uria Ngai witu araruta ri na gatagati-ini kando ria Ngai ararutira wira ri andu ni mekubatara kugia na ugi na magie na umenyo kumenyeke atiriri tiga gukinya riboti ritekete atia itagireire mwathani arogocwo muno twithini wa nderi ndona ta nguthi muno ndona ta nguthi muno okay ni ndona wajikia ritho ndamenya handu hangi mwoga kimari tikabange kinyie hau ndakwire ni ndu mugi ni mugi koguo twithini wa Ezekiel na ni wega producers aitu makoro makiandika Ezekiel chapter 17 from verse 1 koguo ni haku nikiturainirwo ni Sara Wanjiru ati haha ni ha ugimona endoyo ruheni rwa ngoma anirwo ikio ni thu yanyu iri atake nagio ni ugaceru uyu tucokere haha ni ha ugimona endoyo ni rwa ngoma anirwo ikio ni thu cianyu iri atake nagio ni ugaceru uyu tugai ni wega aratakwa ni nyama inya ne oge wa mauge tio uraga joya koguo ri haha ni mundu atue matua amen haha in 2021 nigetha ndukae kuhingisha kurana ni muthabibu-ini uriku uraria ni muthabibu uriku we uraria to thabibu ni cigana no igwa ino yoka yehenania na derino ndiri yake ndiri kuminoga yanoga ndiri kunoga yano tondu shaitani wira wake John 10:10 iroiga ni kuiya kunoha na kuraga na guthinjaga ndari undu ungi mission yake niyo shaitani ndanogaga ona ndaitaga thithino ndaitire thagini no kumokia mbiriria na nikirona tuwe wathondeki wombite iguru na tuwe wathondekete gitigio thamaki nuri amenyire Ngai ni haruruka ni ehera shaitani agigeikaria to kuma tene ni muici koguo verse 7 roiga ati nigetha tuone mathaa ma totie ndagika nini ona haria wahandirwo tiri verse 7 ona ningi hari nderi ingi nene ina mathagu manene na njoya nyingi na atiriri muthabibu ucio uri o hau twanyitanira uri o hau wahandirwo ukihaica miri yaguo iurorie hario na ukiruta honge ugiciroria hario niguo iunyuithagie mai twanyitanira kamenyika kanana ona haria wahandirwo tiri-ini uria mwega we hugururu-ini cia mai maingi nigetha urute honge na nigetha uciare maciaro na utuike muthabibu mwega twanyitanira hau reke tuthie kamenyika kenda we kiuge atiri mwathani Jehova oigite u anga ni ugatura wiriri kiu ni kiuria borio githe ti kumunywo ukamunywo miri yaguo na utemwo maciaro maguo niguo ume niguo mathangu maguo maria ma mumerano mome naguo umunyanirio na meri yaguo hatari hinya muingi ona kana andu aingi akukura tareke twabe tukinyi hau bisho no igwate ni muthabibu uyu wa keri niguo rero ati
tondu wa guka no igwo woka wegiritania ni kwegiritania nikiugo kiria nikio turera andu aitu makoro na Biblia iria cio cienyewe iria original tondu Biblia ni nyingi shaitani na Bible ciake tondu eno horo wake andikite araruta horo uria wama akandika wake koguo iroke kaigana igaikarania nayo guo ukona tari Bible yama no ti yama uguo no tabuna yo thabibu ino etari ni aikarania na thabibu iria yama no iyo kanigethe unyuithie mai no ikirwa atiriri irerwa atia atigithe tigushino irero thini wa vaske githe tikumunyo ukamunyo githe tikumunyo ukamunyo miri yaguo ono temego maciaro maguo niguo ume na niguo mathango maguo maria mamumera no mome niguo umunyanirio na miri yaguo hatari hinya muingi ona kana andu ingi akukura tondu timunyitu no igo ndirafatara andu ingi akukura ona kana kwenjerwo acha ndurafatarania ni na andu hau tuge ri andu muthabibu ini ucio ri niho marorira hau hatari hanyitu niho marenda tondu wa mbere ri matiraririkanio uhoro wa kwirira mehia tondu andu matirendwo merire mehia matirerwo uhoro wa waganu matirerwo uhoro wa uhinga marathomithio o maundu maria magiriire nigetha cukari ndukae kwambata nigetha Ngai atuteithie muno na Ngai aturirikane muno tondu marathomithio maundu me iguru matari makumahitiria merire Ngai maria mike au mandiko moigaga uhoro wa mika maundu maria andu mendaga ona Isaia ni ariti uhoro ucio maundu maria andu makendaga kuigwa maundu maria marenda koguo atihinda na muthabibu uyu wa keri riria ugoka kumunywo githi no mandiko marugate ndugafatara andu ingi akukura ndurafatara andu ingi akukura no ukimunyo ri mundu ri nake uriaga hau uguo thabibu icio ri ni agatigara ndagitigara koguo in 2021 ndumiriri ni no ria gitina-ini kia Jesu Kristo nyua gitina-ini kia Jesu Kristo Jesu ria we gititimo mundu gwitu etagwote mundu ri ore mukuhina no njuririe pastor Moina Zakai mutigirigwo hau matigiragwo muno ha Zakai ana mama hujagia muno kanitha pastor Moina na pastor Gitau etagwote Zakayo ri githe tigwerigwo ndumiriri-ini iyo akicemania na Jesu ria we koguo ni ihinda riega ni turoni in 2020 andu aria mataraturaga na Jesu ria we andu aria maraturaga matarari gitina-ini kia Jesu ria we matarari kigongona-ini kia Jesu ria wama thina na ndiro thini wa Job 31 ati mundu mwaganu mandiko maraiga ati kindu kiria Ngai akamuthukira Job 31 igwiroiga ni ndiro na metino koguo ndu cio maratungirio ndiro na metino in 2021 ino tutigarie ndagika cigana ndagika 50 ikoro ikihanda ni ihinda riega tigana na muthabibu uria tariguo ethana na muthabibu uyu warutirwo uyu wahandirwo withirwo tukuna muthenya ukihandwo na ukitwarwo tuna nderi iyo yabatire kirima ikihetuka irima nyingi muno ikiambata mutara kwa iguru hari iguru nigethe twika karia ka mushashana na igwa ka mushashana karia ka haria mushasha ina iguru ri ni Jesu Kristo ndukae gucie twareheirwo kindu gikuru acha twareheirwo gakenge gashashana na muthenyu umuthi niwe wikaire guoko-ini kure kwa Ngai mwene hinya wothe koguo ni ihinda riega andu makurane na andu mamenye haria mararia na haria maranyua tondu mundu uria ukuguneka mundu uria ukuhithwo mundu uria ukumenyererwo mundu uria ugukenio ithi tutirathomire Job 31 iratwiririe atia ati nake mundu uria ukenagia Ngai mandiko maratwiririe atia mundu ucio ri Ngai amutu na ningia rekedie ko hauoro ugu rekedie nimekondo manore tondona mundu uroiga tumepotea sisi tumepotea wapi ugu producer munore haria turero ni tuorira nigetha tumenye ni atia matwire ni mundu rauga thimu-ini mwiro menye kekena ni guragie thini wa Job 31 poleni
ya kwa ndiri na job Pastor Moi ya nyini na job ndiretha na ndirona o ni ndamiona ndona kuteka kabisa eke matuine na Kuria ugu ni mogo twira niko kana thina ita no roka ni job that one iratwithirie atiriri ati nie ni twarikani na maitho mako thini wa job 31 nigo turarora ati ngikihota atia gucoka kwirorera muiritu amure rugai-ini ruriku ruria ingitumirwo ni Ngai uri uri iguru mwaigua ni Ngai uri iguru igai-ini ririku riria ingikigwata ndumirwo ni mwene hinya uri matuini githi aria matari athingu timotino matumagirwo aria eki maundu maganu ri rugai rwao agatindiro githi we ndonaga ikiro ciakwa na makinya makwa mothe akamatara oroda na shagania na undu uria utari wa ma na kuguru gwakwa gukihiuha guthi gwika undu wa uhinga guthimwo ni ngithimwo na ratiri iria njigananu wega no wakeigwa niguo Ngai amenye wikindiru wakwa tothomire no job that one yothe na tukigwa Ngai ni atumagira andu ake niguo uhoro ni amatumagira uhoro na magakinyirwo ni uhoro koguo ri Ngai witu agituteithie na turirikane to ni mwihoke kuna ni mutheru amen koguo reke turikirie thini wa verse 9 and 10 first time na atiriri ona watuika ni wahandirwo ri anga ni ugatura wiriri githiti kuma Bishop Ndoro we kiuge atiri mwathani Jehova oigite u anga ni ugatura wiriri githiti kumunywo ukamunywo meri yaguo ona utemengo maciaro maguo niguo ume na niguo mathango maguo maria ma mumerano mome naguo umunyanirio na meri yaguo hatari hinya muingi ona kana andu aingi akukura verse 10 na atiriri ona watuika ni wahandirwo ri anga ni ugatura wiriri githiti kuma ukoma biu hindi iria ukahutio ni ruhuho rwa mwena wa irathiro titheru ni kuma ukoma uri o tiri-ini haria wahandirwo Ngai rotuteithie amen tini komoro ukoma uri o haria wahandirwo uri o tiri-ini haria wahandirwo tukwenda kuga atiriri ni kuhandwo uge urahandwo muthi thini wadu niguo wona wahandirwo uge wahandwo ithi tiuge andu metereire muno uge uri ukuhandwo tukiegarara 2021 uge wahandwo thini waku ni muthabibu uyu wa keriri tikanda huthira kiugo kiega muno uge wahandwo thini waku ni muthabibu wa keriri prophecy ri kurekererio ni arogi ahoya mihianano ahoya shaitani ahenania unithia uge ucio wahandwo thini waku ri ithi tokumokoma ithi tokumunywo ona reme thini wa count tondu hau tutikarigana ni kumera ni kuri igongona cikoragwo iri count na ikoragwo na thinjiri Ngai mena karata ici mena nguo ta ici cie mathaga mega muno uge uria mekuhanda thini wanyu no ukuma akorwo ni count no akorwo ni kigongona kia Jesu mukuri uge ucio ni ugutura tene na tene mwathani arogo kiugo giatwira wega titheru ni kumokoma uri o tiri-ini haria wahandirwo koguo uge uri ukurekio okorwo ndumite he Ngai no kumokoma o hau wahandirwo na nikiorona ni kuri andu mararira muthenya wa mothe to hari uria uge uria wahandirwo in 2019 tukiagarara 2020 uge ucio kiumiro hau amuti Ngai waritie tondu Isaia 44 igatiriri ati Ngai ni umaga thutha matua ma ndungata ciake akamekira hinya uge waritio ni ndungata yake ni awikagira hinya ni tondu ni mwihokeku no uge uria wahandirwo atari we Ngai waritie ri
ithenyi ya kwikira hinya gwa nikia gwika ni koma o tiri-ini hau ahandirwo tiri-ini ni kigongona-ini riu ithe tutire altar-ini ni kigongona-ini tiri ni kigongona ati hau ahandirwo ri hau no hokoma koguo undu mwega niki no twirwo uria wa mbere wa muthabibu uria wa mbere na no muhande tondu ni mbeu original na ni iria yama tukerwo ni gukure gwakura ni yakurire tondu yahandirwo tiri-ini munoru huguro-ini cia mai na twerwo ugiciara githe ndwarutire honge ciaguo no kirutu twonge tungi tunini tondu ni waciarire tondu wari na Ngai koguo muthenya wa muthi ni kuri akindu kiretwo thoma hwaini wa umuthi ngiuga rucini kindu kiretwo tiri na ni kuri ugi uria urahandwo ndagika-ini ici urarekio ni atungatiri matiganite menyerera kiria gikuhandwo thiini waku ati nginya kigongona kiu ni koma gikoma na nikio turonire Ngai akiumia igongona in 2020 Ngai akininana na reka maundu maingi na tutio in 2021 no uri gukorwo ugi-ini wa Ngai muhande tiri-ini munoru ucio bishop no ariumira ko Ngai itot na ni ndai iragwatithanio ni Ezekieli ya 2021 na ni ndai nditu na ihithite muno no mundu uria mugi ni amenye uria roho wa Ngai arera andu a Ngai koguo ririgite uria roho arera makanitha no reke twire andu a Ngai uria kuri na uria gutari nigetha manyite na matauko koma ni kwa mithemba mingi na koma ni kurehage mathina na gukarehe hathara na nikio gitumaga wone andu amwe makigaya ikuo angi makagaya ruo tondu kuria mahandirwo ri kwina umo wa kunina na kwina umo wa kuraga na gatagati-ini ka andu aya ri andu ni mabatie ni matauko ndugetiranie na pastor wanyu ndugetiranie na bishop wanyu ndugetiranie na reverend wanyu witiranie na kiugo kia Ngai kio giki tondu giki gitingikumia no pastor wanyu no akorwo ni aratukanire ira no akorwo thiini wa count to gukorwo arathiite kuruta magongona maritu muno ma macuhi maya na mabete maya na migathino nigetha okiohe meciria maku no witiranie na kiugo kia Ngai kiria gitegucenjia na kiria gitekugaruruka tondu ni waigua ni kuma ni kuma muriuma ni guthira murithira mwathani rogoco na tiri-ini wa handwo thiini waguo ri ni tiri-ini munoru tiri munoru nduhunithagia uciaraga 100 kwa 100 60 kwa 60 na 30 kwa 30 kuringana na kiugo kia Ngai tuteithie muno ariu na ari ithe witu tondu tareke tucokere kamraini ga 10 na atiriri anga ona watuika ni wahandirwo ri anga ni ugutura wiriri ona gwatuika ni warathiirwo ri ni ugutura wiriri ona gwatuika ni werirwo ri ni wonwo ri ni wonerwo ri ni warathirwo ni wekwo maundu maria mangiri nyirona to gutura wiriri muno na mwari wa ithe witu uretikira kuhenio niki no kwirite nduri rurumirwo thinjiri thiini waku no kwirite nduri undu Ngai angikwihokera utungata-ini wake no kwirite ati we nduri mundu wa bata maitho-ini ma Ngai wi mundu wa bata maitho-ini ma Ngai witwiririe kirira hari Ngai ihinda riria turi ati no kwirite ni wahandirwo anga ni ugutura wiriri githeti kuma ukuma biu ureterera kuma niki ureterera kumia nyumba yaku niki ureterera kumia family yaku niki uretekira kumia ngoro yaku niki mwathani erogocwo na wo mokuma biu uguo roma uthii ugatwike ngukwa ngoma tondu haria warathirwo na haria warathimirwo Ngai ndariho mwathani erogocwo hindi iria ukahutio ni ruhuho rwa mwena wa irathiro ti theru ni kumokoma uri otiri-ini haria wahandirwo naigua ni horo muritu na ni horo muhitha muno twambe tuherwo nyambe kuhe tumai kwenda gukuhe tumai kwenda tuthie na mbere tutige ndagika cigana nini muno ni haya mathani mathiri uguo no reke mekire rwimbo uyu ukunde tumai tucoke tuingire undu-ini ucio ungi nigetha utige kuhaya muno na producer itu akorwo matikomete na rwimbo mangikirite
athithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macini-inĩ. Obire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ twataũkwo ũhoro wa nderi icio cierĩ na nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũcio thĩinĩ wa 2021 ndũkae gũthiĩ he harĩa he mũthabibũ ũrĩ original nĩguo nderi nĩ igĩrĩ harĩ ĩrĩa yombũkire ĩkĩrĩha thogora wa ũhoro ũyũ ĩgĩetha mbeũ gatagatĩ-inĩ ga bũrũri ũcio wonjorithanagio andũ makĩhiũka ũtukũ na mũthenya iyo yoire mbeũ ĩgĩũka ĩkĩhanda nayo nderi ĩno ĩgĩokire ĩkĩgiritani tũcitani nĩ mũici kuma tene nĩ mũici Saitani natarĩ na nĩkĩo ũrona rĩrĩa harũrũkirio gũkũ thĩ abacanio gũkũ thĩ maandĩko moigaga igũrũ rĩgĩka atĩa likimaka nĩ rĩgĩcaya kiuga wiria wakwa kaĩ thĩ kũrĩ na haro yes tondũ ũrĩa mwĩkĩkĩ mũthũkia nĩ aharũrũkio koguo rĩ niwe 2021 twerwo atĩ wona wetĩkĩra ũhoro ũhandũ wĩ tĩri-inĩ ũrĩa mũru no ũkũma na ũrĩa kũmia no nĩ Ngai mwene hinya wothe. Tũthome kamũra-inĩ ka 11 tũrĩkie ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ ka 12 rĩu ta ũria andũ a kĩruka gĩkĩ kĩremu atĩrĩ anga mũtiũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio ningĩ mere ũũ atĩrĩrĩ mũthamaki wa Babylon oimagarire agĩkinya Jerusalem agĩtaha mũthamaki wakuo ona anene akuo akĩmatwara gwake o kũu Babylon. Ũguo andũ nĩmegũtahwo na matwarwo cikaro-inĩ. Mũthamaki wa Babyloni ũrĩa woimagarire agĩthiĩ agĩtaha andũ Jerusalem na thiria akĩmataha na akĩmatwara gwake maikarage kuo na no menya hane hatahire nginya thĩnjĩri Ngai makĩrigwo na makĩaga gwĩtaũkwo na mĩaka 70 andũ matahĩtwo rĩ makĩhoithio mĩhianano rĩ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai twĩkesha ya kũrũgia mwaka na mathaa maitũ no makuhĩrĩirie na tũtanaingĩra ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ rĩ andũ a ngwĩciria nĩ mataũkwo nĩ ũhoro wa nderi icio na mũndũ nĩ egũthura nderi ĩrĩa kwenda gũthura
message nigetha tuthome message cigana na cia YouTube na ngetikia Ngai witũ no tũkorwo matina ta ukona tutiramenya yes tondu andu nimendaga kuigua tukaigua atĩ andu ani manyita kana hihi turi ithuiki na ni wega muno ni tondu wa Mwathani. Amen. Ngai witũ atũteithie na tũririkane tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai mũtugi na Ngai mũtheru. Koguo nĩ twetereire YouTube ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ kũu production. Ndirona mũndũ witũ Merika Guma kauga Ngai ndũkareke ndaho. Haya mũndũ witũ Liltimo kauga amen. Kezia Karanja kauga amen. Mary Nelson arauga amen. Florence Wajiko kauga Ngai mũthingu na mũtheru ndeithia kwĩhanda tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩguo ngĩe na maciaro manoru ma kũgocithia rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru. Amen. Teresia Wambui kauga hallelujah. Elizabeth Kieri hallelujah. Alois mũndũ witũ Lois Mwihake kaiga hallelujah. Mugai Florence kuma Saudi Arabia kaiga hallelujah. Mary Telio na kaiga hallelujah. Una Shena Joki Virginia Mukina asante. Merika Guma kauga it's in the Lord I trust, in your word alone, so show me your ways and direct my paths. I depend on you, O God. Amen. Dorcas Yetawa kauga hallelujah. Monica Nyawira kauga I am yours, Lord. Everything I've got, everything I have, everything I am, humbly I request, please forsake me not. In Jesus Christ's mighty name. Amen. Samikana kauga God help me to follow you always. Milka Getawa sante. Na Juliet Kamau kauga Ngai ndeithia guthie na njira ciaku. Amen. Purity Njerika Rita kauga God help me to follow the right path. Amen. And Kimotho kauga hallelujah. George Kerio kauga Ngai ndeithia niguo ndaukwo. Amen. Daniel Mushiri yes Lord speak it Reverend, thank you. And Kimotho asante. Kezia Karanja kauga so powerful, thank you. Jane Mashari kauga amen. Teresia Wambui kauga amen. Joki Rahab amen. Triza Mushumba kauga Ngai arohe mato mako igwa mugambo wake 2021 amen. Shiko Davids asante. Ngai wa muamurathime. Mary Mwaura kauga gushe hena thina wa TV aruga kwa nini TV yangu haishiki? Ni ndona makiga ni loko TV. Tukurorero. Tuero Tabitabi kwa producer please change, we are reading Ezekiel 17:15 gehoka ni magishedia deha ni digira ni mashedeti na ndona haria mandikite hare hena kana bakared kana tiho. Haya Mary Moro kwa Mungu nipe hekima mwaka wa 2021. Haya Ngai witũ agĩtũteithie na turirikane ni tondu ni mwihokeku Ngai na ni mutheru na ni Ngai mwega. Alice go ni araiga God help me, guide me to follow you. Ngai witũ rotũteithie maũndũ-inĩ mothe ni ihinda rĩega bishop rĩa gũtua matua. Mũndũ atue matua menyewe rĩa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, rĩa mbegũ ĩrĩa original ĩrĩa yahandwo tĩri-inĩ mũnoru. Tiga kũrĩa ĩno ĩngĩ, no iwe ĩno ĩngĩ ndĩrĩ mĩri. Ino egidere meri ni guitire meri ino egiona ndeti hade ogoro-ini cia mai ni kuyirira iyira na nikionaga hingo ciothe ahoia shaitani menda kuigirite na mundu muthingu nigetha kerohoithiririe irio nduona mundu muthingu hingo ciothe rago nirangania ho ukirohoera irio na tondu matimenyanagia makahoera irio niguo koguo ni ihinda riega in 2021 miaka ĩrĩa ĩngĩ yothe ni turorĩte niguo turorĩte riu ati nditu ati ndiwe Gĩkũyũ wega turorĩte uguo tukiriguo ni nako na kĩ no in 2021 tutikorora rĩngĩ niguo miaka ona Jakubu aturoruraga miaka ĩyo yothe 148 yes ona hĩndĩ yarĩ kwa Laban thutha miaka 21 ndororire rĩngĩ rĩu ni acokire mũciĩ-inĩ wa Isaac na agĩkora Isaac ndakuĩte niguo acokire kwa muci kuri ithe koguo ni ihinda rĩega na niwe umenye niwe Ngai ugire ati nake Ngai ni kumwenda mwendete agathura Esau miaka 21 ni yathira turaigira in 2021 miaka ĩyo ya kũrũra ni yathira miaka ya gũtaganĩria kiugo-inĩ ni yathira miaka ya gũtuĩka andũ aganu na kũnja ni yathira ni ihinda rĩega rĩa kũnyua gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire
kiagire tunywe ho na turi ho na tukome na twaga gutukania Ngai ni tukamuna Bishop reke tugie na ihinda ria mahoya na ni njue Ngai ni gwika maundu mega tondu ni mwihoke kuna ni mutheru na ni Ngai munene kwendaga tugie na uhoro wa kuhoya gucokeria Ngai ngatho ni tondu uria tuhotanire nginya hau atukinyitie ni Ngai tutieciritie no turugerie mwaka online kana Theophilus TV ni murata wa Ngai no ni kiama kia Ngai na ni tondu wa wihokeku wa Ngai haya producers aitu ni mathire nginya cameraman ni moririo muthiri maratorira haya ni ndarugama nigetha mamenye mathaa ma mahoya na ni marakoma muno inorio wana mweri itire no theri aria maragia na tunua na ngoro-inĩ tiguo nikio gĩkeno kĩa thatha nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Thank you. Twagũtĩa mũno Ngai witũ na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũthomithia kiugo gĩaku gĩa tũhote kũrũgama na magũrũ maitũ na tũhote gũtua matua mega na marũmu nderi ici igĩrĩ nĩ ciahanainie nginya njoya ona mathangũ nĩ ciahanainie nginya mĩĩrĩ no andũ matiahotete gũcikũrana na gũcitaũkwo nderi iria irĩ mũhuro wa riũa nĩ ihanainie maũthĩ na ikahana na maũndũ-inĩ mothe no andũ aku tũtirahota gũcitaũkwo na tondũ nĩ ciĩhithĩte mũno Mwathani Ngai wakwa Mwathani wakwa ndetĩria andũ aku ũũgĩ twetia ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũhoro wa nderi ici cierĩ tondũ twĩrwo nderi ĩno ĩmwe mũthamaki wa thamaki mũthabibũ ũrĩa wahandire nĩ womire no kĩrumĩrwo o tĩri-inĩ ũcio Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki twahoya gũkũrana kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana twahoya gũkũrana mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana nĩgetha tũrathimĩke nĩwe tũtũre tũgũtĩĩte na tũgũkumĩtie Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwarĩria nĩ ndaĩ yagwatithirio Ezekieli kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩ ũndũ mũritũ mũno no ũndũ wĩhithĩte mũno na ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame no mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai nĩ egũtaũkĩka ũndũ-inĩ ũyũ na nĩ egũtaũrĩrwo ũndũ ũyũ nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩgetha nyite na amenye
aria tuli nao mitambo-ini muthamaki wa thamaki aria maratwirorera ni aria uthurite no kamura na aria wendete muno na aria waragia makaigua na aria mathikagira mugambo waku kiugo giki mwathani ndakihitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno nigetha andũ aya matikoime wega-inĩ waku na matikoime kiugo-inĩ gĩaku makiuma kiugo-inĩ gĩaku makamenya maringithanĩtio na nderi ĩno ĩhananagia na tondũ Saitani nĩ ĩhananagia na mũraika wa ũtheri Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũteithia na nĩ ũgũtũtoranĩria tondũ Saitani nĩ ĩhananagia na mũraika wa ũthingu Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũgũtũguũrĩria na nĩ ũgũtũhotanĩra na tondũ kũrĩ arĩithi mehananĩtie nawe na makehanania na kiugo gĩaku no tio na nĩ kwĩĩta meĩtĩte no tiwio metĩte Ngai tũteithie no tũthare moko-inĩ mao nigetha tũhote kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana na tondũ wĩ Ngai kiugo gĩkĩ reke kĩanĩrĩre mũno meciria-inĩ maitũ reke kĩanĩrĩre mũno ngoro-inĩ citũ reke kĩanĩrĩre mũno nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ tondũ mwaka-inĩ wa 2021 aria marehanania na aria metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio Jehova mũthamaki wa thamaki guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩao tondũ nĩ ũgwĩka nao o ũrĩa ũciirĩire gwĩka na tondũ nĩ ũrĩtha mũthamaki wa thamaki harũrũkia hinya na ũnene waku ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge moko-inĩ maku mwathani marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere naguo wega waku reke ũmaigane kiugo gĩkĩ reke kĩmatongorie tukĩingĩra mwaka-inĩ wa 2021 na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mathaa maitũ no marathiĩ wega na nĩ ũngĩandorera hau tũtigĩtie ndagĩka cigana nigetha tũgĩe na ihoya tũnengeranwo moko-inĩ ma Ngai nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel arie kĩrathimo igũrũ ritũ na arie kĩrathimo igũrũ ritũ nĩ tũgũcoka tũrĩkĩrĩrie na mahoya na twarie kĩrathimo ndĩmwĩrire kĩrĩa tũkũmwĩtĩria nĩ kaba mwathani arogocwo mũno wona aria kĩrathimo na wona acokeria Ngai ngatho tondũ wa maũndũ mothe nĩ ngũcoka njoe ithenya rĩu njĩtie ũhotani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na twĩtie kaba ĩrĩa tũrabatara 2021 tondũ nĩ kaba nditũ mũno nĩ ndamwĩrire mũthenya ũrĩa tũreriganĩte kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũgitĩri na kaba ĩno nĩyo tũrabatara gwĩtia na nĩ ĩrekereirio no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa umĩranĩtie ngoro na Ngai na mũndũ ũrĩa wĩiguithanĩtie na Ngai so karibu sana mtumishi nigetha warie kĩrathimo igũrũ ritũ. Amen. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩrio nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mwega Ngai twĩtĩkĩtie nĩ egwĩka maũndũ manene na kũgwetwo kiugo o kĩmwe wa mathaa maya kana ndagĩka-inĩ ici ya ũhoro wĩgiĩ Daudi araria aroiga thĩinĩ wa Thaburi 103 ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩĩtwa rĩa Jehova akĩra ngoro yake ngoro yakwa gatha Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ kawega na kamwe karĩa gwĩkaga arĩwe ũkuohagĩra waganu waku wothe na agakũhonia ndwari ciaku ciothe twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ wega mwaka wa 2020 nĩ atũrũĩrĩire nĩ atũhithĩte nĩ atuonekanĩire nĩ atuohonetie ndwari citũ nĩ atũheire mawaganu maitũ nĩ atũtirire gĩthithi gĩa tha nĩ atũrathimĩte nĩ atũikĩte maũndũ maingĩ na makũgegania koguo twĩna itũmi ciothe cia kũmwĩra nĩ wega nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia na nĩ twagũtũgĩria na nĩ twakũnenehia rĩngĩ andũ no makorwo metereire maũndũ manene mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television no tũhoire twĩke ũndũ ũrĩa Ngai wathanĩte na tũhoire tuge o ũndũ ũrĩa wathanĩte Ngai twacokia ngatho nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ici thengio nĩ gũtwarĩria atĩ 2021
uge waku handike wega thiini witu na turie na tunywe kigongona-ini kiria uri wa kiungai kana haria hena kiugo giaku tuteithie ni tondu wi mwihokeku ni twacokia ngatho ni mwaka wa 2020 Ngai ni ukoretwo wi hamwe na ithui tukoretwo turi andu aganu in 2020 Ngai ni twihitie ni twaganite ni twikite maundu maingi matagireire indi Ngai ni uturekeire mehia na mawaganu maitu ni utukirire mawehia na mawaganu maitu twina gitumi kiganu gia gukugoca na gugutugiria gukwambararia na gukunenehia amukiro woshina gitio ni tondu ni wagiriire thengio ni tondu wa utugi waku ni tugucokeria ngatho ni gutuhegia kuria na gia kunywa ni tugucokeria ngatho ni gutuhegia kwihumba ni twacokia ngatho ni guturekera mehia na mawaganu maitu ni twacokia ngatho ni gutuikara ikuhi ni twacokia ngatho ni tondu wa protection na security rekoretwo iguru ritu ni twacokia ngatho mutura muoyo ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui ni tukuonete Ngai mutura muoyo wi hamwe na ithui mutura muoyo ni ugitirite ciana citu na twakorwo twina cio micii mwaka mugima ni ucihete gia kuria na gia kunywa ni twagucokeria ngatho thengio ni tondu wi Ngai thengio ni tondu wi mwihokeku na thengio ni tondu wi mutheru thengio ni tondu wi mutugi ni twacokia ngatho mutura muoyo ni tondu wa Theophilus television ni gukorwo twi hario tukinyetie twina itumi ciothe cia gukwira ni wega amukirwo goshina gitio thengio ni tondu wa kumaria twambiririe online utungata wa online mweri weta tukoretwo hamwe na ithui thengio ni ikiro tukiritie thengio ni uhotani utuhotanire thengio ni wega tukinyereirie amukirwo goshina gitio ni tondu ni wagire kugoca na kwambarario ni twagucokeria ngatho ni Kenya ni mari thiini wa bururi wa Kenya na Kenya ni mari nja wa bururi wa Kenya Ngai ni umekete maundu mega Ngai witu ni umagitirite na ni umarithitie ugacoka ugatunyitithania o wega amukiro goci amukira gitio ni giaku Ngai ni twaguthathagia muno na ni twakugoca ni tondu gutugi waku na ni tondu wa tha ciaku Ngai gutire Ngai ungitiga we Ngai mutheru na we Ngai mutugi ritwa riaku rirogoco na ria barario ni twagucokeria ngatho mutura muoyo ndaria kirathimo kia Ngai we Ngai muri na Ngai roho mutheru kwe ndungata ici ciaku istwiroreire na ria tukoretwo twina thengio ni kiugo twona rianira ni twagucokeria ngatho thengio ni tondu wa rwimbo twona ithikiriria twi hamwe thengio ni tondu gutungata twona tungata twi hamwe ni twagucokeria ngatho thengio ni gutuhe intercessors thiini wa online ni twagucokeria ngatho thengio Ngai ni gutuhe andu a gutunyitirira na njira imwe kana iri ingi ni twagucokeria ngatho twario tugi waku na tha ciaku iguru rigi andu aya aku Ngai marathime no meke maundu mega ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru ni twakunenehia na twakwambararia amukira goci maundu ni maingi tungikwira ithenya-ini ria maundu macio mothe amukira gitio no goci wothe ni waku thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu ni mwihokeku ngwiciria tutigitie ndagika cigana hihi ndona wega kuruka ni kuraihu oh Bwana asifiwe sana amen thiini wa ibuku ria Thama 14 tugikira kiugo kiu twaritie hinya na ndikwenda tuikare thi aria turi nao kamunogire na Ngai amurathime ikira thiini wa ibuku ria Thama 14 kamuraini ga 21 hau niho kirathimo gitu gigukorwo kiri niho kabaitu gukorwo ri na niho utorania witu gukorwo ri twatuika nderi ino njugi mwathani arogocwo muno na twatuika nderi ino yatuikire ya kwambata muno yatuikire ya kuhaica iguru muno oguo niguo kiugo gitari tathikiriria Thama 14 kwambiriria kamuraini ga 21 o kamuraini kautu nake Musa agitamburukia guoko gwake iguru ria iria nake Jehova agituma iria ricokio na thutha ni ruhuho rwi hinya muno rwoimite mwena wa irathiro utuku ucio wothe agigituma iria rituike o thi nyumu
namo mai macio makigayukana mwathani arogocwo muno o hari uri abararia moko maku na iguru kuri Ngai o toguo Musa atamburukirie moko make na iguru iria rikiemukana na gukigia njatu igiri gatagati-ini ka iria rimwe mai mwena uyu na mwena uyu na thi gukigia thi nyumu Ngai uyu turaga iguru Ngai uyu hotanaga Ngai uyu wikaga maundu manene gatagati-ini ka uru wothe uria uthugunditwo ne daimono thiini wa mwaka-ini wa 2021 ndwegiria tuhituke tuthie kuria turathie ndwegiria tuhunjie Ngai wa iguru ndwegiria turinge murimo uria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wa iguru muno huho ciothe iria ikurekererio thi tondu ni ikurekererio thi mukionagira uru wothe uria ukurekererio thi mukionagira hinya wa Ngai witu ni ugukogitira watuika nderi iria njugi thiini wa ritwa ria Jesu witu muro wa Ngai uria wa iguru muno ruhuho ruria rwi hinya muno ruikio thi nigetha ruhotomie na ruhatiririe na nigetha runine na ruhukie kiria Ngai witu iretio ngoro nikio warugama wega uthingu-ini na utheru-ini wa Ngai Ngai uyu ni egukuhonokia na ni egukuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wa iguru muno mauru mothe ma daimono ni megucoka thutha waku daimono ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria Jesu hinya wothe wa mucukani ndwekuhutia na ndwekunyita ni tondu wotorania wa Ngai witu uria Ngai witu atutoraniirie ihinda-ini riri na ndagika-ini ino na ithaa riri thayo na gikeno ni ikugia iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu na tondu Ngai uyu ni mwihokeku na tondu Ngai uyu ni muiguatha na tondu Ngai uyu ni ari hinya nikiahuthirire moko ma Musa kiambararia moko make na iguru nigetha amukire hinya mweru kuma giti-ini gia uthingu na gia utheru namo moko maciambararia na iguru nimo magitirire ciana cia Isiraeli na ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai twambararia moko maitũ na iguru tumaroretie na kũrĩ inyuĩ mwamũkĩre hinya wa gũtoranĩrio mwaka-inĩ wa 2021 makũmbĩ mothe na huho ciothe cia mwaka ũcio cirotuĩka cia gũtũma na iharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno o ũguo Musa ambararirie moko make na igũrũ huho ciothe ikĩrũgama hinya wothe ũgĩthira ndaimono ciothe iria ciathĩrĩirio thĩinĩ wa Isiraeli nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firaũni ikĩagithio hinya ũguo nĩguo tũragithia ndaimono ciothe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Musa agĩtambũrũkia moko make na igũrũ arorereirie iria-inĩ ndaimono cia iria-inĩ ikiagithio hinya mothamaki ma iria-inĩ makiagithio hinya nigetha andũ arĩa Musa irigĩire matuĩke a kũhĩtũka na matuĩke a gũtorania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tukiuga nĩ mũkũhĩtũkĩra mĩaki-inĩ no maki ĩno ndĩkũmũcina nĩ mũkũhĩtũkĩra njũĩ-inĩ no njũĩ ici itikũmũcina nĩ mũkũrera marima-inĩ no igũrũ nĩ mũkuaga kĩndayaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Musa agĩtambũrũkia guoko gwake na igũrũ rĩa iria nake Jehova agĩtũma iria rĩcoke na thutha ũguo noguo Jehova egũtũma maũru mothe macoke na thutha witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagũtigithũkania na roho wa mĩtino mwaka-inĩ wa 2021 nyambararĩtie moko makwa na igũrũ ndagũtigithũkania na roho wa ikuũ nyambararĩtie moko makwa na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũtigithũkania na mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrekereirio mũhuro wa riũa nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na gũtũũrĩra Ngai nyambararĩtie moko makwa na igũrũ mũkũgerera rungu rwa mĩrimũ ĩno mũkũgerera rungu rwa mathĩna maya mumĩre mũkĩra ũrĩa ũngĩ mũkiugaga Jesu witũ nĩ mũhotani Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Musa ndanogire nĩ gũtambũrũkia moko make na igũrũ nake Ngai akĩrũthĩrĩria moko ma Musa akĩona nĩ kũmwamũra amwamũrĩte na akamũitĩrĩria maguta Isiraeli rĩkĩhonokio na rĩkĩheo ũgitĩri nĩ Ngai kũrũthĩrĩria moko ma Musa Ngai rũthĩrĩria moko maitũ ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra waku
aria makwĩrĩirie mahonokie aria marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mahonokie aria manyitĩrĩire wĩra ũyũ mahonokie aria marũgamĩte na wĩra ũyũ mahonokie aria matũnyitĩrĩire mahonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rũimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Huho ici gũtiramakania kũrĩa ciumĩte, mathĩna maya gũtiramakania kũrĩa moimĩte, no arĩa twĩhokete Ngai na arĩa twĩtĩkĩtie Ngai mũtũũra muoyo, hinya ũyũ nĩ ũkuonekana igũrũ ritũ, ũtorania ũyũ nĩ ũkuonekana igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuiga mũrĩ arathima na mũrĩ atoranĩrie, na gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgũthika mwana, gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgũthika aciari, gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru. Namo magongona mothe marutĩtwo nĩ Firaũni nĩ tondũ wa Mũisiraeli, Mũmisiri ũyũ thikĩrĩria, gũtiramakania ũrĩa ira magongona maya thogora ũigana atĩa, ta atĩ magongona maku nĩ maharaganie nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, kiugo kĩa Ngai witũ kĩrogũtongoria mwaka-inĩ wa 2021, hinya wa Ngai witũ ũrokuonekanĩra, ũtoria wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa marwarĩte ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na manakorwo marĩ hinya wa kĩgongona, manakorwo marĩ ũhoti wa kĩgongona, mahoya-inĩ hamwe na indo ciao, ngari ya kũhona hamwe na nyũmba cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũromũtongoria na ũromũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio kusimu na magongona mothe mangĩkorwo marutĩtwo kwa ndaimono maroharagana na marotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rwoimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe, agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ macio makĩgayũkana. Thũ ciaku iria iragirio hĩtũke, iria iragirio thiĩ na mbere, irogayũkana ta maĩ maya, ũtuĩke wa kũhĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ gacio, ndaimono ikĩendana na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maĩ marĩa makũhingĩrĩirie marogayũkana, ũhĩtũkĩre ho gatagatĩ, umĩra mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana na hinya wa Ngai witũ ũronekana. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo mũno. Thĩno tũrĩ nĩyo ĩtagwo thĩ nyũmũ, thĩno tũrĩ nĩyo ĩtagwo thĩ nyũmũ, na nĩyo yaringithanirio na kũrĩa ciana cia Isiraeli ciagereire kũrĩa maĩ-inĩ, tondũ kwagĩire thĩ nyũmũ magĩkanyanga wega magĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Thĩno tũrĩ nĩyo tũgũkanyanga tũkiuga Jesu nĩ Mwathani, na nĩkuo tũgũthiũrũrũka tũkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga, Ngai arotũma maĩ makweherere, Ngai arotũma marima mathikĩke nĩ tondũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na ũtonania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra gatagatĩ-inĩ ka Musa na Aisiraeli, Musa niwe warĩ na kaba ya Aisiraeli, na nĩkĩambararia moko make na igũrũ. Ngai arũthĩrĩirie moko ma ndungata yake Musa, agĩkenio nĩmo, akĩmenya nĩkĩama ngũringa na nĩkĩama nguonania maitho-inĩ ma ndungata ĩno yakwa ĩgwĩtwo Musa, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtige kũnyarirĩka. Gũkũ watũrehe nĩkũ, tũkũgerera kũ, tũgũkĩrĩra kũ, na thũ citũ nĩcitumĩte thutha, torĩa Ngai witũ atũraga muoyo ariũ na arĩa ithe witũ, na torĩa hinya wa Ngai witũ wonekanaga, ũtoria wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Toguo maĩ magayũkanire, thĩ gũkĩgĩa thĩ nyũmũ, iria-inĩ gũkĩgĩa thĩ nyũmũ, ũguo noguo thĩ ĩno ĩgũkweherera nĩgetha ũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Thũ ciaku cirĩkũiguaga igakweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtorania ũkuma guoko-inĩ kwa Ngai,
na wandu aria othe mari mitambo-ini ya Theophilus TV thikiriria ina munjigue wega aria mari mwena wa YouTube ona aria mari mwena wa Facebook uthikiririe wega na matu maku na unjigue wega ni ihinda riega ria kurugama na maguru maku no thure haria ukwenda guikara hari nderi ino ya kwihanania kana hari nderi ino original ino yethete tumiti kundu kuraihu muno ino yabatite irima kundu kuraihu muno negithie kihanda mbeu ciayo kundu kwega na kimera gikigia na gikioneka kia mithabibu na mithabibu ikiigananiria wega ati gutire mundu utangiakinyeire thabibu icio na gutire mundu utangiatuira muthabibu ucio thikiriria ndagika inene na ithaa riri tutigetie ndagika ithatu nigetha turugie mwaka na unjigue wega na unyamukirie wi hari uri wambararitie moko maku na iguru toria Ngai aturaga muoyo na toria Ngai ikarire gite gio thingu na gio theru we ni wenderie no njugi na we ni we wikitie mbegu ciaku kundu kwega kundu kwina thingu wa Ngai kundu kwina hotani wa Ngai na kundu kwina kiugo kia Ngai ni ukugetha muoyo wa tene na tene ni ukugetha utorania wa Ngai ni ukugetha utungata wa Ngai na kiugo kia Ngai ni gigutongoria maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu we ni wenderie ria njugi na we ni we muthabibu uria Ngai ahaririirie uthio tambitie kiugo thi ino yothe toto igwa muthabibu ucio ni gutamba watambaga we ni we gutambia kiugo kia Ngai ni we kuhunjia kiugo kia Ngai kiheo giaku kiria wina kio nikio kurutithia wira ndagika inene na ithaa riri na riu Ngai uria uturaga muoyo arokuonekanira na gwike maundu mega ndwikua ndwirwara ndwithira ndwiharagana mibango yothe daimon watubangeire nitwamibangura budget cia ngoma nitwacimomora magongona ma daimon nitwamamomora thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ambararia moko maku na iguru wi hari uri nigetha ndekererie cover na authority na nigetha Ngai witu agutongoria maundu-ini mothe no githie hari urathie kuhunjia kiugo kia Ngai ukaigua wi mugitire no kaigua wi muirigire no kaigua ni uhetwo authority ya kuhunjia kiugo kia Ngai na ngumirekereria ndi kigongona-ini giki toria Musa atamburukirie moko make guoko gwake na iguru ria iria nake Jehova agituma iria ricokio na thutha ndi ruhuho rwi hinya muno ruimite mwena wa irathiro utuku ucio wothe agigituma iria rituike othe nyumu namo mai macio makigayukana ndamwitiria apostolic cover iria Saitani atangituikania thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwikuria muri mawira-ini manyu mirimu ndikumunyita mwikuria muri biacara-ini cianyu mwi micii-ini yanyu gikuo gitie mukora ndamuirigira na wirigora mwaki wa Roho Mũtheru ndamuirigira na thakame ya Jesu Kristo ndamuitiria araika Ngai agutwaranaga hamwe na inyu muthenya na utuku na kio kiugo kia Ngai kimutongoragie arikio muthenya na utuku thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru muri arathime na muri ahotanire na muri akwire mutharabai-ini na giki kiugo nikio gigututongoria maundu-ini mothe horerai Jesu witu ruhi na tuge happy new year thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Jesu muri agitire na muri atoranirie muri ahotanire muri aririkane thiini wa ritwa ria Jesu ni mugutorania twaranira mwaka uyu utwarane hamwe na ithuĩ kiugo-ini kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwaka uyu thikiriria mathina maku ithuĩ matigũtũkinyĩrĩra thiini wa ritwa ria Jesu mwaka uyu thikiriria ikuũ iria ithagathagiirwo kusimu na iria ithagathagiirwo tuburi-ini nigetha andu a Ngai makue mathire ithuĩ tutigũkua thiini wa ritwa ria Jesu mwaka uyu thikiriria mathina maku maria mathagathagitwo maikirie andu aria thingu ithuĩ matiĩtũkinyĩrĩra mwaka uyu twathikire ugiathikira kiugo kia Ngai mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu mwaka uyu thikiriria utorania wi kiugo-ini kia Ngai na thamaki wi kiugo-ini kia Ngai na nikio twi thiini wakio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni ndirenda tuge undu umwe mwaka uyu tutiethira mwaka uyu tutigukua mwaka uyu tugutura muoyo mwaka uyu tutiharaganio na nituguthira iguru
muno utungata-ini wa Ngai mwaka uyu tuthikiririe no twathikire tondu twahetwo hinya na wathani uria umaga guoko-ini kwa Ngai. Happy New Year thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, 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 amen. Thank you. TV mabeme twikire jingo leo usherekea. Mabe mwikire jingo iyo nigetha andu mabe makigeithanie mwaka mweru. Watweke hiyo jingo ya Happy New Year. Umeweka nusu, ungeka full ama? Ama ni huku tunaonekana tu. Thank you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthii. Mwaka nĩ gũtwathĩkĩrwo na nĩ gũtũigua na nĩ tũkũhunjia Ngai. Wendi witũ nĩ kũhunjia Ngai na gũtwara ndũmĩrĩri cia Ngai. Thank you.